Thutha wa igeria ria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuria abunge acio Alfred Keter wa Nandi Hills, Silas Kipkoech wa Muiben, David Bowen wa Marakwet East na James Gakuya wa Embakasi North kũringa ihiga, abunge aria ni amemba a kamĩtĩ icio nimetirwo thingira-inĩ wa iregi kuria mathirwo maikie kura rĩngĩ kũmahagũra iturwa-inĩ ciao. Thutha wa mũcemanio ũcio wa thingira wa iregi, abunge amemba a kamĩtĩ icio ni mandĩkĩire speaker wa bunge Justin Muturi makienda ithurano icio icokerwo. Ithurano icio rĩu cierĩgĩrĩirwo gũcokerwo mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete. Kũringana na mũmbunge wa Kieni Kanini Kenga, uria ni mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria na iganda, ikinya rĩa kũhagũra abunge acio nĩ rĩagĩrĩire. Rĩrĩa anene aitũ mauga atĩ nĩ turenda mũthiĩ na gacĩra gaka rĩ, nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩtĩkĩra, tondũ na rĩrĩa twaugire nĩ tũkwenda tũgĩtua itua tukiuga atĩ niĩ ngwenda kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, nĩ itua ndatuire na ngiuga atĩrĩrĩ, mawatho marĩa mothe marĩ kĩama kĩu gĩa Jubilee nĩ ndĩtĩkanagĩria namo. Na rĩrĩa wakinya ũguo weigua ta weigania rĩ, mũndũ abataire kuga atĩrĩrĩ, ũcoke oro kũrĩa wĩre kĩama nĩ inyuĩ mwahete tigiti ya gũthiĩ, na rĩu ndaigua ta ndanogio nĩ inyuĩ, no nyende gũkorwo ngĩikaria ndĩ mũndũ kĩũmbe. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ũrĩa ũrenda kũhagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra aroiga ndaramakio nĩ njama ya kũmũhagũra, akiuga thingira wa iregi ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra mĩhang'o ya bunge. If they were to remove me in parliament, let them do. I dare them. Try. If it is disciplinary, I'm ready. But you must understand, we have a constitution in this republic. Mwena-inĩ wake munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe oigĩte kĩama kĩrĩ na ũma wa kuoera makinya ma kĩwatho amemba ake othe nginyagia abunge. Katiba ya Kenya yugaga either we exercise your right directly kana through the people's elected representatives. Maitho mothe rĩu marorete bunge mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete kuona kana abunge acio nĩ makahagũrwo kuma iturwa-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.